the weekend. Andũ atatũ arĩa manyitirwo magĩkwĩrwo gũkorwo marĩ a gĩkundi kĩoĩkaine ta chini ya mnazi makĩgwetanio na njama ya gũtharĩkĩra kanitha wa All Saints Cathedral megũkorwo makĩhingĩrwo thĩinĩ wa thikũ 10 ciũkĩte ũthuthuria makĩria ũkorwo warĩka. Your Honor, the respondents herein were positively identified through the church's CCTV footages and were retrieved and analyzed by forensic experts from the National Forensic Laboratory at the DCI headquarters, Your Honor. Afitha wa ũthuthuria Karĩo Thiambo erĩte igoti kwĩna itũmi njiganu Ekũĩrwo nĩ mabangire gwetha nyanake ingĩ na gũkinyanĩria tharĩkĩra kanitha ũcio. Your Honor, preliminary investigations have established that the incident was organized, it was well coordinated, Your Honor, and it was eventually executed by several individuals acting in concert with indications of prior planning, mobilization and facilitation, Your Honor. Maofitha borithi maugĩte nĩ manyitĩte nduthi ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ĩmwe ya iria ciahũthĩkire ũthuthuria makĩria ũgĩthiĩ na mbere kwenjera ũma wa ndeto ĩrĩa ĩrerĩkana maya gũkorwo nĩ matũmirwo nĩ atongoria a kĩũteti. They violently disrupted an ongoing meeting, thereby causing panic, mayhem, destruction and breach of peace, Your Honor. The IO, the investigating officer, is granted 10 working days to conduct and conclude investigations as sought, with the respondents being detained at Kibra police station. The IO then should ensure, and this is important, that the investigating officer ensures and facilitates the respondents in getting in touch with their families and or ensuring that they get access to legal representation immediately if they have any. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri Raymond Omolo nĩ arutĩte ndũmĩrĩri na kuuga ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekuoerwo makinya kĩwatho hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV, yetagwo Jenga Wabui.